Mũgũnda ũyũ wa ĩka 1.8 itũra-inĩ rĩa Gatũkũyũ mwena wa Gatũndũ ya rũgongo nĩguo ũkoretwo ũkĩgucanĩrio nĩ mũingĩ, gĩthĩi gĩa kahũa gĩa Gatũkũyũ na gĩkundi gĩa atumia a Nyakĩnyua, mĩahũ ĩno yothe ĩkĩenda kwĩgwatĩra. Kũratuĩka mũgũnda ũyũ watengeirwo waki wa thibitarĩ ya Mũmũ itũra-inĩ rĩa Gatũkũyũ, o ũndũ ũmwe na kwandandũra ceceni ya borithi ya Gatũkũyũ na waki wa thukuru. Aikari maugĩte mũgũnda ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩmererio mata nĩ andũ matoĩkaine makĩenda kwĩgwatĩra, makiuga manathatia njama ya ũhami waguo mahinda matiganĩte. Twĩna guoya tondũ ona wanageria kwĩgwatĩrwo na ũndũ ũcio ũgathiĩ ũguo gũkĩrema, na rĩu nĩtũkinyĩrĩte na tũkona mũgũnda ũyũ ũngĩka atĩ no ũthiĩ na mũndũ binafsi na tũtingĩenda. Matongoretio nĩ Margaret Wambui, aikari aya maugĩte Gatũkũyũ ndĩkũraga kumana na wagi wa motungata ma thirikari, makiuga gwakwo gwa ceceni nginyanĩru ya borithi nĩ gũkũmahe kĩhurũko thutha wa mĩaka mĩingĩ ya mĩtangĩko, o ũndũ ũmwe na gũkuhĩrĩrio nĩ motungata ma ũrigiti thibitarĩ njerũ yakwo. Mũgũnda ũyũ watũkũrĩrio nĩ thirikari, twakĩrwo police station, hangĩoneka thibitarĩ tondũ twĩtaikaria Gatũkũyũ tũtirĩ thibitarĩ, ona tũngĩrwara tũtwaraga ciana citũ kũndũ kũnene, twakĩrwo thibitarĩ kĩrĩa thirikari ĩngĩenda gũtwakĩra. Wagĩrĩithania na ũhoro wa borithi na thibitarĩ, ha consider na ũhoro wa natharĩ, tondũ nĩ ĩkoretwo ho rĩu mĩaka ĩrĩ. Rekondi cia ministry ya mĩgũnda ironania mũgũnda ũyũ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩramatwo nĩ thirikari ya Kiambu, na watengetwo nĩguo gũkinyanĩria waki wa thibitarĩ, ĩndĩ gĩkundi gĩkĩ gĩa atumia a Nyakĩnyua makauga nĩ maheirwo mwaka-inĩ wa 1979 nĩguo gũkinyanĩria waki wa natharĩ itũra-inĩ rĩrĩ. Mũgũnda ũyũ nĩ ũkoretwo na atumia maugire atĩ maheirwo nĩ Ngengi wa Mũigai-inĩ tondũ nĩ mamũinagĩra, makĩheo makeka nursery school. Mũgũnda ũyũ wekwo sachi nĩ ugĩte no wakwo thukuru, borithi no inenehe, tona thigari citũ ituĩkĩte cia kũmaingĩrĩria tondũ ciakorwo gũkũ igathiĩ gũkũ, rĩu no ikorwo stabled. Matongoretio nĩ Agnes Njeri, atumia na athuri a akũrũ maugĩte makoretwo makĩũgitĩra kuma maheo, na nĩ makoretwo magĩetha taitũ yaguo ĩndĩ matirĩ marateithĩka. Ithuĩ tũtingĩtĩkĩra mũgũnda ũcio, Bikoni nĩ tũhandĩirwo na nĩ tũĩ mũgũnda witũ nĩ 1.8 na nĩ harĩ borithi, na borithi tũtirĩ na thĩna nayo. Rĩu mũingĩ ũhoete thirikari gũtuithania ndũgamano yaguo. Rĩrĩ cibũ wa itũra rĩrĩ Thomas Ng'ethe harĩrĩirie mũcemanio tarĩki 1 mweri ũkĩte, mũcemanio ũrĩa ũbangĩirwo ũkarehe kĩhonia gĩa gũtũra na njĩra ya gũtigithũkania mũgũnda wa thibitarĩ na wa gĩthĩi gĩa kahũa. Ũngĩũria thirikari, tondũ thirikari ĩrĩa ĩho noyo yarĩ kuo, ĩũke ĩtũteithũrane na njĩra ĩrĩa ĩratũteithũranire nayo. Tũngĩenda mũhecimiwa witũ Njoroge wa Kũrũria, Elijah Njoroge wa Kũrũria, oke atũteithĩrĩrie, tũgĩe na police station, tũgĩe na thibitarĩ, na oke one mũgũnda ũyũ nĩ wa ma na nĩ mũgũnda wa thirikari. Kuma itũra-inĩ rĩa Gatũkũyũ, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.